Askari very very happy and very encouraged by the happenings there. Maundu maria mako magithina mbere hau. Matoka ya macio ni mahurwo na mahiga we. Muno. Na ndĩraiguire he mwanake by the way uracokire gukua. Thĩinĩ wa maundu-inĩ oro macio. Gunism. And you know undu rawugenagia ni ati thĩinĩ wa bũrũri we have very many hypocrites, especially politicians. They are hypocrites and na andũ arĩa makoma mathiũrũrũkĩirie tondũ mũndũ wĩ thĩinĩ wa thirikari no kwaria ũhoro wa gunism is funny. Is funny. Especially mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa administration. Is funny. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkĩrora gwake na mwena ũyũ tũgĩtaga wa kĩndũ twĩtaga thigari. When maũndũ maya make happen, they keep mum. They don't talk. They don't say much until rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen atuĩka cornered agakĩgweta kaũndũ kamwe kana twĩrĩ maũndũ o marĩa tũĩ na nĩ tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire kĩrĩa ekuga nĩ tũkoragwo tũĩ oka kuga atĩa. Rĩu political intolerance nĩwe thiĩte na mbere na nĩrathiĩ ambatĩire mũno na ũngĩigua Lisa Mwaro ripo na kama ripo raja ũhoro ũyũ andũ aingĩ nĩ mararia na makauga ũndũ ũyũ no ũtuĩke exacerbated, ũndũ ũyũ no ũnenehe, ũndũ ũyũ no ũtuĩke irimũ rĩa nyakondo, ũndũ ũyũ no ũtũrĩe kahora tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũronire atĩ mũthenya barigici andũ no mahote kũrũgamia ngari Thika Road rũcinĩ rũmwe asubuhi na andũ mahinge barabara ĩyo the main artery ya gũtonya Nairobi ĩkarũgamio na andũ makaborwo mũthenya barigici na nĩwona harĩa maborerwo you know tarĩ tũtũngĩaria ũhoro atuge for example na ũrore ũrĩa Thika Road ĩkoragwo ihana kuma o harĩa twĩtaga Thika tarĩ kũngĩtuĩka kwĩna any issues harĩa wĩteithie thigari kuma Thika gũka nginya wĩteithie it should not take them less than 10 minutes makorwo me hau ndĩtiguo kũngĩtuĩka kwĩna any issue ĩra happen between wĩteithie gũka ũguo nginya handũ twĩtaga kĩrĩa gũka nginya handũ twĩtaga toro nwanyita thigari cia Juja borithi ĩrĩ hau bara na nĩ gwatuĩka hena emergency kana hena ũndũ ta ũcio ũroneka ngari ya thigari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũgera nginya wrong side. It should not take them less than 10 minutes gukorwo me hau twari ũhoro wa Juja ucokere ume hau ũke thigari cia Ruiru all the way nginya haha Kahũa barracks ũke ũguo Gĩthũrai koguo othe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gũthigari na police station si hakuĩ mũno na barabara no rĩu tarora harĩa andũ maraiyagĩrwo oja muromo-inĩ brother ya Muthaiga police station na Pangani police station na Kamũkũnji ĩrĩ o hau ona DCI me hau matirĩ kũraihu reke kwĩre area o hau andũ acio maumĩrĩire is quite by the way unbelievable na very strategic way how gũtirĩ kũndũ ũngĩtanĩra way how in fact to me ndĩrakire ndĩraiga atĩrĩrĩ andũ acio by the way ti andũ maumũrũkirio na kũu niĩ ndeciririe nĩ andũ marĩ abange na nĩ andũ mabangĩtwo nĩgetha makijie a certain message testing the water mfikisheni a certain message ituĩke nĩ yakinya ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ by the way nĩ ũrathiĩ ũremete na he mũndũ aigire akiuga atĩrĩrĩ gũkira gũkũ tũkiraga nĩkuo gũgatũrĩa gũkira gũkũ nĩkuo twĩkaga atĩa nĩkuo gũgatũrĩa tondũ nĩ tũkiraga we are quiet na tarĩu ũrore ndeto ĩyo rũhonge kana mwena wa ũgitĩri they kept matiaririe it was all over the social media na kuma kũrĩa tũgũkorwo tũkĩigua what is really happening and what happened nobody talked koguo it means like on Kenyans is like we are on our own we are on our own tondũ nĩ tũngĩiguĩte kũringana na nginya mbica iria ciothe ciaumĩrire na ciarutirwo mũthenya ũcio na hau harĩa mahingĩire nĩ kuga atĩ thigari nĩ ingĩkoretwo icugĩte ona nĩ tũranyitire andũ acio othe arĩa marutire wĩra ũcio no gũtirĩ ũndũ no ũkaigua atĩ anga mamomoreirwo na kũu thĩinĩ banga-inĩ gĩcagi kĩarĩ kũu magĩũka makũhinga highway na gũtirĩ atĩ mĩrũrũngano ĩkũ nĩ andũ kwanza anake acio matiakinyĩte andũ 20 matiakinyĩte matiakinyĩte na marĩ na audacity
Yes. That audacity. Ya gutonya una kuhinga bara. Riu ri tutikio kuria tugwika na kuria tukurora tutiui. Tondu ono ngirona micemanio ire huritwo ya politicians gutiri mundu ananyitwo. In fact kaingi na kaingi thirikari yukage kaigate goals icio ni cia politicians acio a opposition. But the question is ona kana ni aori aikorwo ni marafunja watho ri magirwo kunyitwo. Yes. Thitigu okorwo ni mwana wa thikari magirwo kunyita, but this government leaves a lot to be desired. Yes. It leaves a lot to be desired. Even in management ya maundu mao. It leaves a lot to be desired. Yes. Nduge kimenya rita icio ndironire ngari irahurwo na mahiga muthigari ari o hau na arogamete aroneka bica-ini. Yes. Na makoragwo ona kindu kia kumakania muno tari rora uria kunathire na mbere Githurai 45 na nokio raigwa muthenya ura kwiriga maandamano na nokio raigwa atiriri ona matonyira kanitha-ini ri ya kwaririria kiria ri budget ri marugamirĩirwo niki no mwena wa mbunge maugaga wega makauga ithuĩ aria turokite nicio turokite na honge ciake cia borithi cio giteri turari nao. Riu ri ungikia gwitikia niki agikorwo muthigari ni ararugama na ni aroneka wega no anyita ni aroneka wega gutiri undu tuiguite tugakiigua ati muthigari ucio ri ni apprehended kana ni munyite kana ni aracokia ciuria kiria giatumire ekore hau atari undu areka wa kudita kiria gethia na mbere. Doing comfortably nothing. Yes. Hau katagati-ini kare maraikia ki maraikiria ngari maiga gwapo riu reke tuge bururi uyu riu mundu amenye is God for us all. Everyone on their own. On your own. Yes. Yeah, when it comes to matter security. Yes. Asante sana na karibu sana Andige.